Ndathire akĩhe ũhoro rĩ twaikari ũguo tũikarĩte nawe akĩnjĩra nĩ sorry mũno tondũ mũthuri waku ena cancer ya lungs. We nĩ ũraigua gũthĩa nĩ ũhetwo mwana niĩ ndaiguire tarĩ mwana ndaheo kĩũndũ ngĩigua kĩũndũ gĩtarĩ kĩa Ngai ngĩaga hinya ndarũire ndagĩtarĩ ũcio ndiragamba ũndũ no ndarĩrire haha kĩihũga ndakirire ũguo tondũ ndagĩtarĩ manjĩrire atĩrĩrĩ haha rĩu no Ngai aingĩrĩire tondũ na mahũri nĩ mathiru no menye ararutĩrwo maĩ mwena ũyũ he handũ atemetwo akaingĩrio pipe rĩu pipe ĩyo he maĩ matirathi kũrĩa magĩrĩire mareyũmba na nĩ mamũcinaga mũno kwanza hĩndĩ ya kũrutwo anjĩraga manini na mboima ni mũthenya ũrĩa ndĩrarutwo maĩ maya niĩ ndĩraigua ruo no menye maga kũrutwo no maramũcina na marutwo no ekũigua ruo no rĩu arutwo rĩ akaigua somehow relieved kidogo ruo rũrĩa rũgapungua no aririkana nĩ ekũrutwo na marutagwo nawe nĩ gĩcuba kĩnene kĩigagwo gĩcuba kĩnene ũrakora maĩ makĩria ma lita 5 ũkarigwo ũyũ mũhĩnju ũyũ lita 5 ciimako maĩ mahana ta gĩturungi. Rũcinĩ rwega mĩaraho mĩega hwaĩ-inĩ mwega harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ andũ a Germany Guten Morgen Guten Tag Guten Abend twĩ hamwe mũno na nĩ tũkenete mũno nĩ we wĩtĩkĩrĩte kwĩroragĩra show citũ ciothe ũgasubscribe ũgatwandĩkĩra comment tũrĩ andũ akenu koguo ndĩna mũgeni ũmũthĩ wanjerera na nĩkĩo twĩ gũkũ studio citũ cia ũmĩrĩria show koguo ikare o hau nginya twambĩrĩrie nginya tũrĩkie. Karibuni sana mũgeni witũ. Karibu sana. Thank you mũno. Gũkũ ũmĩrĩria show ndakenda mũno nĩ gũkuona. Thank you. Nĩ njũĩ ũkĩririo tene. Kahinda ga tene we. Na gũtũkora igore mũnyite ũgeni. Asante. Ndĩenda ũgeithie andũ aitũ a ũmĩrĩria show gwĩtagwo gwĩtambũrũkia wĩtambũrũkia twĩre atĩ tũkũmenye. Amen. Thank you mũno nĩ gũkaribicwo gũkũ kwanyu na ndakenera Ngai nĩ gũkorwo mwĩkuo na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Njĩtagwo Lea Nyoka Bimuhia kuma itũra rĩa Kĩamwangi mwena wa Gatũndũ South. Lea waigo ũciarĩirwo Korogoco. Njiarĩirwo Kĩamwangi ngarererwo Korogoco. Oh wow. Harĩ thoko yarĩ Korogoco tene mũno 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 ngũririkana ndarĩ high school. Koguo nĩ twaikũrũkaga twaikaraga Kariobangi. Thoko yarĩ hanene. Thoko yetagwo Soko Mjinga. Na nĩ yacenjirio wĩtagwo Nyayo thoko ya Nyayo. Okay. Mwaciaranĩirwo mũrĩ andũ igana? Tũciaranĩirwo tũrĩ andũ 6 ndĩ mwana wa kerĩ. Okay. Nĩ ta first born hau. Nĩ ta first born kwa airĩtu. Third born hau ũguo makoragwo nĩ ta. All right. Gĩthomo gĩaku ikĩhanaga atĩa? Ndathomeire kũndũ gwĩtagwo Kĩamwangi ndagweta cia primary nĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ twagĩtũraga tũhamahamaga. No area main nĩ Babadogo primary ĩ Nairobi mwena wa Korogoco rĩ ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Babadogo primary nĩkuo twathomagĩra. Ngĩcoka ngiuma hau tũkĩhama na aciari akwa tũgĩthiĩ mwena wa Naikuru kũndũ gwĩtagwo Banita rĩkuhanĩirie na itũra rĩtagwo Solai kũu nĩkuo ndathomeire ngĩrĩkĩrĩria na ngĩthiĩ secondary ĩ mairo 10 ĩtagwo Mũthaite Girls. Anga maumako anga mwathiĩ Korogoco anga ningĩ mwacokona nĩkĩ gĩatũmaga hiathe ngwĩciria rĩrĩ harĩa mũtũrĩre mũciari arakona atĩrĩ ngũrĩre ciana ici ciakwa Korogoco kaba hame ndĩmatware kũndũ mũgũnda-inĩ athiĩ mũgũnda-inĩ nakuo agakora nakuo kwarĩte hakarĩma gũtirĩ kĩndũ arona ngwĩciria cemania na hĩndĩ ĩrĩa kũu mwena wa gwĩtagwo Rũirũ mwena handũ hetagwo Rũirũ nĩ neighbor ya Banita na neighbor ya Solai na kũndũ gwĩtagwo Arutani handũ hetagwo nginya Nyandarua rĩu arĩmaga o hĩndĩ athiĩ arĩma rĩ gũkaga kĩndũ akĩrĩma mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ akĩona ikarĩ gani kaba njoke Korogoco so agĩcoka Korogoco. Nyandarua kwĩ waru nyingĩ mũno. Kwĩ Nyandarua igĩrĩ kwĩ Nyandarua ya Ndũndũri na Nyandarua ĩno ya Solai Rũirũ Banita. Okay. Hau gata ngwĩciria andũ maimĩte Nyandarua ĩrĩa koguo moka gũkũ magĩũka na rĩtwa rĩu rĩao. Kamũrere kanyu rĩ mwĩ hau siblings rĩ kana atĩa mũtwana tũnini? Twarĩ ciana twendaine ciana ciarĩ na thayũ mũingĩ no gũtiakĩaga gũcogothio haha na harĩa tũkĩrũĩra thaburia ya gũkũra we ya ngima na tũgĩgĩkũra tũrĩ o hamwe na nginya ũmũthĩ Mwathani atwĩkĩte wega tũrĩ o hamwe ũguo tũrĩ atandatũ. Nĩ ũkũrĩkia primo? Ndarĩkia primary ũhoro ũrathiĩ ũkĩneneha matina noguo kĩwango gĩa gũkũra kaima primary ũgathiĩ secondary kaima secondary mũciari agagũtuĩra matua kĩro nĩ warĩkia rĩu ndĩenda ũthiĩ ũgatume nguo
mahinda mau rĩ wĩra ũrĩa ciana rika ritũ rĩakoragwo naguo nĩ gũtuma nguo kana bundi wa mbaũ kana makanika rĩu koguo niĩ ndatwarirwo gũtuma nguo matua ma aciari ti makwa marĩa matũmire ndĩre tondũ wendo wakwa wendaga gũthiĩ kuoya mũcinga ndigĩkĩre kĩrĩa ngoro ndĩ haha kwa haha but rĩu nĩ ũndũ wa watho wa ciana nĩ wamenya hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa aciari makorora ũgete kana ndũrĩ mwĩte kana ritho agũikia ritho ũguo ritho rĩgatũhe message tũkamenya haha nĩ twerwo tume mũgeni oka aro ũguo gacomoka so ngĩkĩtĩkĩra gwathĩkĩra aciari no thutha mũtheri no ndacokire kuona nĩ yandeithirie tondũ nĩ ndumangĩte kothi ĩyo nĩ ndumangĩte na gũkĩrĩ andũ mena ũtonga mũnene mũno nĩ atumia nguo arabu nona rĩu acio nĩ tondũ ngoro-inĩ yao nĩguo mendete rĩu nĩ ũgũkora nĩ mateithĩkire mũno nowe wa gũcukumĩrwo ndĩrenda wĩke ona nĩma ũgagĩka no rĩta ũgacoka ũkona atĩ no igagũteithia tondũ ta rĩu ũguo rĩ nona ndingĩikara thĩ nyũmba gwakwa nĩ ngũtũmĩra ciana ciakwa nguo ndarũku so koguo nĩ ndeithagia ona gũtuĩka marĩ matua mao ma aciari ona ndũngĩaga wĩra ndũngĩaga na kamacini hau ona handũ bara nĩ repair actually ndutĩte rĩrĩ EPZ nĩ ndumĩte nguo mũno yarwaraka ingĩ cina gũkũ Baraka Industry area nĩ ndumangĩte na ngagoca Ngai wicoka ũgĩthia atĩa rĩu rĩu ndũkĩnenehire biũ rĩu nĩ nenehire mũndũ kũrĩkia kothi rĩ na agacoka mũciĩ rĩ bado ndĩ o mũhonoku no tũrathoma ndathoma kanitha wa Idi ũhonokio wa hĩndĩ warĩ mwega mũno ndikuga na thaa ici nĩ mũru wakĩrio mwega biũ ngĩgĩthi kanitha wa Idi ngĩcemania na mwendwa wakwa tagwo Sami Njoroge twainaga kwaya nake na tũgĩkĩendana na ikinya hĩndĩ ya gũkĩhika na mwathani agĩteithia nĩ anjĩraga njũre tondũ erora we mwenyewe na mĩbango yake rĩ ndarĩ kĩndũ koguo rĩrĩa twatigĩtie no gwĩkĩria tũkuo gatirica njĩke atĩa ngĩmenya niĩ kũra ndikũra ũkanduta gũkũ gwitũ rĩu twathiĩ twaria na pastor atwĩrire to nginya wĩkĩre neti ũkai ũguo mũrĩ ndĩmũhoere mume na irathi na irathimo koguo aciari akwa magĩikara thĩ na tũkĩona nao magĩũka na brother ciake na magĩkĩaria na ũhiki ũgĩkĩbangwo koguo twathire o kiumia ũrĩa uma gwaku o toguo oima tũgathi kanitha na ũguo twathire na pastor agĩtũhoera tũgĩkĩinũka twainũka ndiũĩ nĩkĩ gĩũkaga thutha-inĩ kĩu on a Sunday service it was on a Sunday yeah after the service tũtiakĩrĩkia tondũ gwakĩrĩ na shughuli ingĩ na gũtiarĩ keki koguo twarugĩirwo kanitha cianyitanire kanitha ciarĩ kĩndũ ithatũ he imwe ya Ndũngĩri Mũtukanio Rĩgogo na ya gwitũ Banita Independent so manyitanie makĩna na tũkũruga gĩtheri na ũcũrũ na nĩguo makĩrugire tũgĩkĩrĩa na kwarĩ kwega mũno hwainĩ tũtiakĩinũka kwa rĩu mwendwa wakwa kwa kijana gwake rĩu mũciĩ ndakĩrĩ na baba waikaraga kũnene na mamu wao ndakĩrĩ ho aretwo nĩ brother yake ũrĩa mũkũrũ so niĩ ndaikara rĩ njikarĩte thĩ ndagĩthiĩ bafu njikarĩte ngĩũria ĩrĩa nĩkĩ wetereire haha mĩaka ĩno no atiga rika rĩaku arata aku nĩ wamatiga akiri kĩnjĩra ĩrĩa ateka mathabu haha nĩ wateng'era ũcio niĩ ngĩcoka gwitũ ũtangĩtiga mũndũ ngĩcoka mũciĩ na ma waikara ũguo weka kamũcemanio ndeta kamũcemanio ngĩgua kamũcemanio kau nĩ kanjĩra wega rĩa no tene coka kwanyu ndĩceraga nao imagine rĩu haha nĩ sheria na nomenya rĩu yatuĩka bengo ya milele tondũ rĩu gũkũ tũgatigithanio nĩkĩ no gĩkuũ na kana nĩkĩ wetigĩrire ha gwĩtigĩra na harĩa ũkĩona maũndũ maingĩ ndagĩtuire matua ma gũgĩcoka mũciĩ na ngĩgĩcoka mũciĩ ngĩkora mami mena aunti hau tondũ gwakĩrĩ tata magĩũkĩte makĩrĩa gakima kao ndaingĩra rĩ makĩndora na niĩ ngĩmarora gũtirĩ waririe mandora makĩmaka niĩ ngĩthiĩ o gatoro na ngĩra mami ũkohe kĩndũ kwĩna tũcoki no mũthenya ũyũ wa ũhiki o mũthenya ũcio wa kiumia ũyũ nĩ ahikire nĩ ahikire na acoka kwao nĩkĩ areka gũkũ noga na ndarĩ ũndũ ekĩtwo by the way na ti mũcogothe na ti mũhũre no matua ndatua ndona ndatiga arata at this age no tenerea coka kwanyu wacoka mũciĩ rĩ no uga atĩ ndacoka nĩ ũndũ ũndũ no kana wakira gakona ona gũtirĩ wanjarĩirie my mom mandorire makĩndora ngĩona nĩ mamaka no matianjarĩirie ngĩra mami kĩrĩa ũkũnetwo rĩ ũcokie tondũ niĩ ndirahika na ngĩthiĩ ũrĩrĩ na ndeto igĩthirĩra hau na tũtiaciaririe rĩngĩ koguo niĩ gwakĩa ngĩthiĩ mũgũnda kũrĩma kama kawaida wiki ya mbere ngĩrĩma no mũthenya wa mande gwakĩa rĩ pastor nĩ okire na thuri ndamona ngĩũra ngĩthiĩ kwa mũtumia mũrata wa mami ngĩtinda kuo
ndoka hwainĩ gũtirĩ ũndũ manjĩrire ona matinanjĩra pastor marĩ irĩkũ koguo magĩkira niĩ ngĩenderea na kũrĩma wiki ya mbere yathira ya kerĩ nĩ mokire na kanda hĩndĩ ĩyo moka na pastor mũthuri ndanoka atũmana na andũ angĩ athuri a kanitha gũcio no nĩ maũndũ ma rĩu ti ma family maya nĩ ma kanitha rĩu moka rĩ niĩ ũguo niĩ nĩ ndakĩũra na ngĩcoka ngĩũka hwainĩ ngĩenderea kũrĩma the following day ngĩrĩma wiki ya mbere ngĩrĩma ya kerĩ harĩa ya kerĩ yokagĩra gũthira ngĩkira ngĩũria atĩrĩrĩ ĩrea ũgũtũra ũrĩmaga ũũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ no ũũ ona ũgũtũra gũkũ mĩaka yothe ũgũkũrĩra gũkũ meciria magĩũka ko mami ndahĩkire ndingĩaciarirwo na arata ko matiakĩike mami na andũ angĩ gũtigĩrĩ na generation ngĩtua matua o gacembe ona ndigwĩciria ndainũkire nako anga ndagatinyire mũgũnda ngĩgĩcokera ngĩrĩciria kũrĩa irĩma-inĩ ngĩinũka ngĩthiĩ ngĩoya kondo gakwa na tũkuo of course tũtiakĩrĩ tũingĩ hĩndĩ tũtiakĩgũragĩrwo nguo nyingĩ ngĩcoka ndũrĩ mũndũ ũrera aca mandĩreka ndĩ iki ngacoka mũciĩ ningĩ nĩ ngũcoka ndatua matua ma gũcoka ngacoka ndatua matua ma gũcoka gwakwa ngacoka so niĩ ngĩgĩcokera gwakwa ndathiĩ ndakorire mũthuri wakwa na mũrũ wa nyina magĩthondeka baithikiri mũthuri ũyũ agũraga macungwa kana marigũ akoherera kĩrĩti na baithikiri agathiĩ kũrũria matũũra-inĩ marĩa me hakuhĩ akĩone ũrĩa kũnjikimu maisha make koguo baithikiri yarĩ thũku nĩyo yathondekagwo hau nĩ andokire ndameria mũrĩega nyingĩrĩte nyũmba ona kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia later gũkwarĩria tondũ mwanake mũnini no mwanake mũnini nĩ mageithĩkire koguo na kondia mageithirie matingĩanyonire tondũ mara concentrate na baithikiri na ndagera thutha wao gĩũka nyingĩrĩte nyũmba koguo ndamageithia makĩgeithĩka ngwĩciria magĩcora ndiri hau na mũrũ wa nyina hapa kumekujwa akĩingĩra baithikiri atigĩirwo hau rĩu hau tigana naho no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nimejireta nani nĩ gũtiga ndĩyũragia rĩta ngĩũria atĩrĩrĩ ũrimũ anga nĩguo wambagĩrĩra ĩkorwo nĩ ecirie kũhikania na no iguo niĩ nĩ ndoka na kĩondo na ndoka nyingĩrĩte nĩ ingĩamũhũrire kweri ona ingĩamũrire ime gwakwa no mũndũ ũcio ndarĩ mũndũ akora koguo rĩngĩ mũndũ agĩka maũndũ nĩ wega ona kwĩta kamũcemanio ũgatara ũkona kana hena mawega megũka kana maũru tondũ haha rĩu hĩndĩ ĩyo ndora rĩ nona nĩ wiki igĩrĩ nona rĩu hĩndĩ ĩyo no angĩatuire matua make aige na niĩ nĩ ngũhikania nĩwona tondũ rĩu nĩwe wĩhirie nĩ wora nĩ wacoka rĩngĩ nĩ ahuria kangĩ no ngagũca Ngai onake angarĩ ona ũrimũ ta wakwa ndeciririe kũhikania koguo ngĩkĩmũkora na tũgĩkĩendelea na maica makĩambĩrĩria hau karũgendo ka kĩhiko karĩ kega mũno ambapo nĩguo nĩ kũhacũ haha gũthiĩ gwetha na gũka rĩngĩ nĩ ikwaga rĩngĩ nĩ ikuoneka no kĩrĩa kĩangenagia wendo ũrĩa warĩ hau warĩ mwega mũno koguo niĩ nyonaga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ arĩ rũbaru rwakwa rũiganĩire wega ti onokorwo changamoto ciĩkuo kũmenana kũrĩa okuo kũhĩtania kũrĩa okuo gwĩ kũndũ mũtekũiguana no mũgaikara thĩ mũkaranĩria nĩ twaikara nake wega tũgĩcoka tũikarĩte o kũu gĩcagi-rĩ mũthenya ũmwe nĩ twagĩcirĩ gũcerera mami itũ nĩguo nĩ mendia mũgũnda macoka korogoco maica ma korogoco mendeirwo rĩrĩ nĩ mahũthũ oima hau nĩ ũkuona gĩtheri gĩa 10 kamũcere kahĩu irio hĩu kamũtura ũguo tũmandathi koguo nĩ twoka gũcerera mami rĩrĩa ndokire rĩ kwarĩ December twarĩ na mũthuri wakwa na twana twakwa twĩrĩ tuoka rĩ arĩa ndatigire mandora rĩ nĩ tũgeire ka mbere kairĩtu ga kerĩ kahĩ no gatagatĩ-inĩ kau ha kahĩ na ha kairĩtu na kahĩ kana gakuĩte no rĩu ndaheo kangĩ kahĩ rĩu koguo he kairĩtu na kahĩ rĩu nĩ tuoka reke ngwĩra arata arĩa twathomaga nao na arĩa twagĩthakaga kũu Banya na ndũĩ manyona rĩ ndĩrakwĩra makĩmaka ngũrĩte gũkĩra mami hĩnjĩte ndĩrakwĩra ona nĩ ũngĩekerire maĩ haha ũthi bafu ũrĩa ndahĩnjĩte harĩ na ihoro no na kũndũ kũrĩa nĩ kũrĩma gũtirĩ na kĩndũ rĩngĩ kĩraima okorwo nĩ kũndũ gũkũ maticio nyingĩ ũguo mũno mũtũrĩre nĩ mũritũ waritũha piũ rĩngĩ nĩ aceranirie nake athiĩ gwetha macungwa maga mũgũri ũgacoka namo rũciũ ningĩ akamacokia mũtũrĩre warĩ mũritũ no wa nyũmba wa kwendana rĩ warĩ mwega ndakwĩra ndũngĩaga changamoto tũgĩgĩthiĩ ũguo kahora kahora Ngai agĩgĩteithia twoka gũkũ Nairobi nĩguo nĩ twoka andũ nĩ mamaka niĩ na ningĩ ngĩrigwo kaĩ hana atĩa
ona ndingĩenda kwĩrora gĩcicio-inĩ. Tondũ nĩ ũkuona matirakwĩra but nĩ maramaka. Na nĩ mararia ma, ũngĩona ũndũ ũrĩa nĩ andũ atatũ ana atano rĩ, kaũndũ kau nĩ kama. So my mom manyona rĩ, onao nĩ mamakire na baba, makĩmaka mũno na arĩa tũgĩciaranĩirwo nao. Rĩu twakinya rĩ, he kũrĩa twathire gĩthomo mũthenya ũcio Sunday yabuatĩte, tũgĩthiĩ kanitha hau hakuhĩ, tũgĩthoma. Pastor akĩanĩrĩra akiuga rũciũ kwĩna interview nĩ marenda arimũ. I think mwarimũ ũmwe. So twainũka mũciĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega ngagerie. Rĩu twĩ kwa mami nĩkuo tũgũkĩte gũcera. Reke ngagerie. Athiĩ akĩgeria, gatagatĩ wa arimũ 9 arĩa mokĩte kũũria rĩ nĩ oirwo. Na tondũ muoka rĩ kamwaka gũcetwo. Tũtinoka gũcetwo. No tondũ nĩ ona kanya ta gaka rĩ, na nĩguo nginya akĩenda rĩoka Nairobi rĩngĩ rĩrĩa rĩrĩa mbere rĩ. Na no Nairobi ya korogoco. Na nĩ amĩenda. Nĩ amĩenda. So agĩthiĩ na akĩgeria. Rĩrĩa okire akĩnjĩra nĩ ahotana rĩ, thĩinĩ wakwa ngĩkena. Ngĩra tondũ merĩirwo hau. Ngĩra Ngai ũũ nĩguo wĩkaga. No menya ti haki tondũ nĩ hĩndĩ oka Nairobi gũtirĩ mũndũ oĩ. Kanitha ĩno nĩ ng'eni, ithuĩ twathiĩ o kanitha handũ ha gũtinda mũciĩ. Na Ngai Monday athiĩ na Ngai akĩmũhe favor. Kũu nginya gĩcagi arĩ na favor. Kũngĩagĩire na mĩcemanio kaingĩ nĩwe wetagwo atongorie. Rĩngĩ nĩ twagĩaga no na ta December-inĩ nĩ kwagĩa na kĩhol kĩarĩ ho. Andũ othe magoka tũkagĩa na kesha ya kũrũga mwaka. Wakoraga nĩ ũratongoria. Koguo favor ya Ngai yarĩ igũrũ rĩake. Rĩu twoka gũkũ hĩndĩ ĩyo nĩ agĩka interview na Ngai akĩmũteithia akĩhetũka. Arĩkia kũhetũka thĩinĩ wakwa ngĩũka ngĩra Ngai woi nĩ wega. Rĩu ngwĩciria gũikara maica maya Ngai ũrogocwo. Rĩu gĩcagi ndarĩkania nakĩo. Koguo akĩingĩra cukuru akĩanjĩria the following day gũthiĩ kĩrathi. Na niĩ ngĩthiĩ ngĩrwo nĩ arata kwĩna kũndũ kũroyanwo EPZ gũtuma nguo ngĩthiĩ ngĩgeria. Na Mwathani agĩteithia. Ndiagĩthire ihinda iraihu nĩ ũgũgĩthianga ta wiki ĩmwe kana 2 kana 3 no ndacokire ngĩoywo. No ngĩgĩtuĩka bundi wa kũu na tũgĩteithania mũtũrĩre. Koguo tũtiaikarire gwitũ rĩngĩ tũkĩetha kanyũmba tũgĩkombora. Hau niho mũtũrĩre wa Nairobi ũkĩambĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere na gũikara. Na Ngai agĩka wega. Rĩu noiguo no tũrahama tũkiuma korogoco tũgĩthiĩ Kĩbĩra. Tũkiuma Kĩbĩra gũkĩhĩa 207 nĩ ũndũ wa haro ici cia ithurano. Tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kabiria Waithaka. Tũkiuma Waithaka tũgĩũka rĩu Rwai. Twoka Rwai rĩ. Ũmenyire Nairobi yothe. Tũrũrire na Ngai aratwĩka wega. Rĩu ndũrakĩmenya ũragĩthiĩ o kũrĩa ũrakĩrĩhwo kamũcara kega. Agagĩthiĩ kuo. Na nĩ Ngai agĩteithia. Nĩguo koguo othe tũrathiĩ cukuru icio rĩu ndatiga EPZ nĩ ũndũ wa kũhama. Koguo cukuru ĩrĩa ona warimũ rĩ nĩ anjũragĩria na nĩ ngaingĩra kuo ngaruga. Kũruga ũgĩthambia tondũ ta tũu ũguo. After that twoka Rwai rĩ Ngai akĩmũteithia agĩkĩona cukuru ina mbeca njegega gũkĩra kũrĩa Kabiria. Rĩu twoka 2011 Rwai tũgĩgĩikara. Ngai akĩmũteithia o wega tũgĩcukuma no wega. Na niĩ ngĩona cukuru ĩngĩ ngĩthiĩ kuo. Rĩu hau tũtinaruga ĩmwe tũtinathiĩ ĩmwe tũgĩcoka tũkĩona ĩngĩ tũgĩthiĩ ĩmwe. No rĩu rĩ haha twakinya 2015 rĩ nĩ ndaheo kana kangĩ rĩu 2012 ka mũico kahĩĩ. Rĩu ndahingia ciana 4 tondũ ndoka Nairobi ndaheirwo twĩrĩ. Twathiĩ Kĩbĩra ndaheirwo kairĩtu. Tũgĩũka gũkũ Rwai ngĩheo kangĩ. Ako kũndũ kana. Nĩ landmark. Ũkaiga gaka nĩ ka Rwai, gaka nĩ ga Korogoco, gaka nĩ ũguo. Mwathani agĩteithirie. 2015 mũthuri wakwa arĩ akĩanjia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Gũkorora tũgathiĩ gatuka hau ũgetie tũtawa tũpiriton tũtũ agakoma. Tũkiuma hau gũkorora twakinya 2016 gũkĩneneha tũgĩthiĩ Mama Lucy nĩ twathiangĩte nginya Kangundo thibitarĩ nyingĩ. Rĩu mũrimũ nĩ waneneha biũ 2017. Niĩ rĩu ngĩona rĩu haha no ndigire wĩra. Ngĩtiga wĩra hĩndĩ ĩyo twarutaga cukuru ĩmwe ningĩ 2017 arĩ mwarimũ na nĩ ndarugaga kũu. Koguo ngĩtiga wĩra tondũ twakoragwo wiki ĩno thibitarĩ wiki ĩno mũciĩ. Ũmũthĩ mũkarara mũrĩega rũcinĩ mũgateng'era thibitarĩ twatũraga ũguo. Ngĩona rĩu niĩ na wĩra nake rĩ ngĩona ndige wĩra nyambe ndĩmũcugurikĩre. Na Ngai agĩteithia nĩ wega kũiguana na andũ. Itũra rĩu arĩa ndariga twoyaine nao na kanitha rĩ maigua mũthuri nĩ akoma thibitarĩ rĩ nĩ maingĩrĩire gatagatĩ. Sorry 209 rĩ he ũmwe wa sister yake rĩ I think nĩ 1970 he sister wake waheirwo mwana. Sister wa mũthuri akĩheo mwana na agĩkua no agĩtiga kana. Kana gaka gagĩkũra karĩ kahĩĩ karerwo nĩ nyina wa mũthuri hĩndĩ ĩyo akĩheo 1970 akĩmũrera. Nyina nĩ acoka cũcũ nĩ acoka akua atiga kahĩĩ. Kahĩĩ nĩ gakũra Ngai agĩkarathima gakĩhikania gagĩthiĩ gũikara mwena wa Ndũndũri kũndũ gwĩtagwo nĩ ngũririkana baadaye. Rĩu rĩ
nä aikara nake ahikania må tumia agä a ciana 5 kamwe 5 anjia kå rwara na akua. Akuire 209. 209 haha rä tå kä erana na må thuri wakwa atä må iru wakwa rä u må tumia wa brother yake akä hå ra å yå må kå rå kä nyina mbui ciana ici ciatigwo gå kå ici 5 rä na må tå rä å wa gå kå nä må ritå ndä rahoya kana harä å ndå å ngä ndeithia ngä mwä nä ngå kwä ra ngä aria na må thuri wakwa hä ndä nä 209 ngä aria na må thuri wakwa ngä må ria akä njä ra atä rä rä ngä mwe niä ciana ici ndona kaba tå cioe kä njä nä wega nä tå cioe tå gä cioya twacioya ngä å ka nacio kå Nairobi nä 5 na ciaku 4 9 Nairobi na nä guo tå rwa twä ra tå rä a tå raruta rä u rä mwana karastborn karä na mĩeri 6 nyina agä kua na nä makwarä na moritå nä ndonire å rä a må tumia anjä ra må iru wakwa anjä raga na ngä mwerewa tondå kwarä na moritå marä a må tumia å yå tå kä må thika rä twatä kire 2 weeks twageririe gå canga tå kä geria atä gå kä riga nginya he må ndå werutä ire akiuga nä ekå heana ngari free å ngä akiuga nä ekå gå ra itha gå gä thiä å guo nginya tå kä kä må thika twamå thikire mwena wa Solai. Rä u niä nä ndoka nä tuoka 209 na ndakä gä ra ciana rä u gaka kanini rä tuoka natwo twä 5 rä gaka kanini rä magakarä raga å tukå ngoragia Ngai atä rä Ngai hä ndä ä yo ndamagä ra ndä na ciana 3 gakwa ka må ico ndihetwo rä u twamagä ra ndä wa ithaka gå kå Kabiria ndoka ngä å ria Ngai karä rä raga å u niä mwana wakwa ngä anjia kuongithia na hä ndä ä yo ndä rongithia ndä rongithia rä kä hinga nda gä akwa rä kä na kä ndå 2 years å cio na atigire kuonga tene na iria rä kiuma within few days 3 or 4 days iria rä kä anjia kuma na rä arä rä ingä å ndå ndageragia kå girä rä rä kä rema kana gakwa andå arä a gä cagi rä metagä rä ra maigue kana nä gakua tondå karä kahinyaru no reke ngwä re gå cenjatie å horo mwana å cio anjia kå gä ra mwä rä hau gå thakara kwagä ra gå tunguha mwana agä thakara nä akinyire handå ndiakä mwongithirie må no tondå rä u nä arahota rä u gå kä rä a kå nyua nä arateng'era å guo mwana agä kå rä ra rä u nä twaima Kabiria twoka Rwai na ndoka na ciana ciakwa kenda twagä thiä na mbere na gå thiä no Ngai haha gatagatä-inä gaka rä nä hoka mũbathiri akä igua nä ciana ici akä njani ici ciana nä ndä rä hagä ra cukuru no gä a kå rä a na gä a kå nyua na kå rä a megå ikara rä nä igå rå rä aku ngä ona Mwathani agä teithia koguo akä rä hä ra ciana cukuru koguo tå gagä ikaraga nao å guo nä gwagä thire kä ndå tå gä kinya hä yo ndä yo 2017 må thuri nä anjia kå rwara ndä rio nacio må thuri nä arwara no itå ra rä nä ramenya ngarama ä rä a ndä nayo wakoraga må ndå må tumia å ngä athiä akamomborice atumia magoka makahagä ra gä theri gwakwa kå rä å gå kana irio hä kwä na cabaci kwä na andå ciana gå tirä må thenya ciararä ire na igathiä cukuru rä u gwakinya ndamå twara mathibitarä ngamå twara Shalom Kagundo Bagathi Kenyatta finally twarä kä irie Kenyatta ndamå twara Kenyatta må thuri å yå rä nä amba gå twarwo ICU kidogo to breathing system nä arehe thä na for few days agä coka akiuma agä twarwo wodi ndå å ramenyeka niä thä nä ona kå u guothe ndä rathiä ndä rwo nä TB no menye nä ambia kå nyua ndawa kinyia mĩeri 4 twathi Kagundo makiuga må thuri ndarä na TB koguo ndakanyua ndawa ici rä ngä anyua ndawa agatahä ka nginya kå ndå ndaigaga atä rä ndamå kana niä ngakä merie kona kote kä merio ho nä å gagä å ka kå rä we rä niä no ngoce Ngai rä u anyuaga agatahä ka niä gwakinya ihinda rä a kå nyua nä rä a nduraga tondå gå tahä ka no rä u twathi Kagundo tå kä rwo ndakanyue rä ngä ndagä cinyuire tå gä thiå rå ka mathibitarä rä a ndatå mirwo ndä Shalom ngä tå mwo ribaro Kenyatta ngä gä thiä Kenyatta nake twakinya athire kä ICU tondå kå hihie nä kwarema tondå ithuä rä gatagatä gaka ararwara rä andå ona ndä ramera å kai må muone nginya akamera må tiå ke må nyone rä mwe sister ake nä okire tå gä ikara nake akä muona amå ro akä njä ra Ngai nyina mbå yå nä my brother mawarwara å inyä rä kä te å kä mwä ra no rä u niä rä ngeretie hakwa gå thiä mathibitarä gwä ka atä nä nemetwo no korwo twanyitana rä no tå hote kå rwa mbara ä rä kå no nake ngä mwerewa tondå no igua nä kå nena gå tirä kä ndå twaikarangire nake agä coka agä kä inå ka ainå ka nake gå ikaranga ngä må twara thibitarä gå twathi Kenyatta agä gä thimwo agä twarwo ICU thikå cigana ona agä coka agä twarwo wodi rä u ndä wodi tå ikarangä te no twathi kå muona na andå a kanitha na ciana ciakwa rä u ndä hau nä guo ndamå ragia atä rä rä kwaria ma no twamå ragia na maindo ta kaä ithambo ikarä kwä må rwaru tondå wamå rora må raria å kona arä sawa no wamå rora rä kamwä ro karathiä å gagä thiraga å karigwo karä atä a
Rĩu mũthenya ngiuga nĩ ngũthiĩ harĩa ha desk ya customer care ndĩmorie karĩ kĩngĩ ithi ngĩkĩmoria. Nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũgoka rũciũ nĩ ngakwĩra ũgoka tene tũkaria. Koguo niĩ ngĩthiĩ na tũkĩaria na ndagĩtarĩ ndarokaga tene mũno ndaima nyũmba 4 nĩguo nginye 6 anyue iria thaa 7 anyue iria na hwainĩ anyue riũa. Koguo ndaima rũcinĩ ndaingĩraga gwakwa na ũtukũ nĩ tondũ no ndĩmuona hwainĩ nĩguo ndige nĩ anyue iria. Na ũmenye Ngai nĩ mwĩhokeku no nditigire wĩra Mwathani aprovide tigiti iria rĩrĩa anyuaga o mũthenya makĩria matuge lita 2 no nginya ndĩthiĩ na iria na Ngai nĩ ahotaga gwakwa no kũrarĩo na gũkanyuo. Ciana ciothe kenda na Ngai no mwĩhokeku. Cia cukuru gũtirĩ gatarathoma. Katika maũndũ maya mothe rĩ Mwathani no aratũcerera. So nĩguo ndona ndagĩtarĩ rĩrĩa ndathire akĩhe ũhoro rĩ twaikari ũguo tũikarĩte nawe. Akĩnjĩra nĩ sorry mũno tondũ mũthuri waku ena cancer ya lungs. We nĩ ũraigua gũthia nĩ ũhetwo mwana. Niĩ ndaiguire tarĩ mwana ndaheo. Kĩũndũ ngĩigua kĩũndũ gĩtarĩ kĩa Ngai ngĩaga hinya ndarũire ndagĩtarĩ ũcio ndiragamba ũndũ no ndarĩrie haha kĩihũga. Ndĩmwĩroreire ũũ mangĩrĩra ngĩrĩra ndagĩtarĩ nginya akĩona nĩaigua nĩahera nĩkĩ gĩatũma njĩra. Rĩu cio niĩ tata nĩ anjĩra na njĩra njega kana arĩ o ũrĩa onire no nĩ ndamakire mũno ũndũ ndoragia Ngai atĩa mũthuri atũire mũhonoku ndarĩ anyua thigara ndarĩ anyua bangi ndarĩ kĩ kana kĩ oĩ Jesũ kanca ya mahũri ya imaku yokĩra kũ ndiĩ ndaruga na ngũ ti thitobu yani ũkarigwo atĩrĩ guoka atĩa. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩanicucire na twarĩkia kwaria na ndagĩtarĩ anjĩra ona ndiacokire na kũu. Niĩ ndainũkire ma nĩ ndagire hinya ngĩrĩra no ũndũ funny nĩ atĩ nginya kũu mũciĩ gũtirĩ mũndũ nderire kũrĩ Thambui arwarĩte. Ndakirire ũguo tondũ ndagĩtarĩ manjĩrire atĩrĩrĩ haha rĩu no Ngai aingĩrĩire tondũ na mahũri nĩ mathiru. No menye ararutĩrwo maĩ mwena ũyũ he handũ atemetwo akaingĩrio pipe. Rĩu pipe ĩyo he maĩ matirathi kũrĩa magĩrĩire mareyũmba na nĩ mamũcinaga mũno. Kwanza hĩndĩ ya kũrutwo anjĩraga manini na mboima ni mũthenya ũrĩa ndĩrarutwo maĩ maya niĩ ndĩraigua ruo. No menye maga kũrutwo no maramũcina na marutwo no ekũigua ruo no rĩu arutwo rĩ akaigua somehow relieved kidogo ruo rũrĩa rũgapungua no aririkana nĩ ekũrutwo. Na marutagwo nawe nĩ gĩcuba kĩnene kĩigagwo gĩcuba kĩnene ũrakora maĩ makĩria ma lita 5 ũkarigwo ũyũ mũhĩnju ũyũ lita 5 cia imakũ. Maĩ mahana ta gĩturungi no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Nĩ agĩthire ũguo na mũthenya ũmwe ona ndiathire thikũ nyingĩ kuma ndaheo rũgano rũu na ndirĩ mũndũ nderire nĩguo mũndũ ũcio ndakanoke kũgweta mbere yake. Koguo ndakirire ndwarĩire ndĩ wiki ndamenyire ndiũĩ kana ndagĩtarĩ nĩ makĩmwĩrire. No it was on a Wednesday twarĩ na ashirika tũgĩthiĩ tũkĩmuona andũ aingĩ piũ na tũgĩkĩmũtiga niĩ ngĩinũka. No ndathiĩ toro rĩ mandienda gũkwĩra ndiakomire ũtukũ ũcio kĩgoco gĩokaga worship rũrũ rũkaima ũtukũ mũgima nĩ ũrĩ wageria we mwenyewe gũtinia itira no ndũraina ũraina in spirit na kũu thĩinĩ. No rwĩmbo rũrĩa wathiũkire mũtwe-inĩ wakwa mũno rĩ no ta hema. No haha twamũtiga bado thibitarĩ rĩ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ nyina Mbũi ũkandehera thuti ĩna ĩyo nĩyo ngainũka nayo mũciĩ na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũndorera cia no ndiataũkire. Tony akwĩra niĩ anga meciria marĩ mohe ndionaga beyond that. Ndona nĩ mũciĩ ndona tũrainũka nake discharge ũrĩ tũkũrehe mũciĩ exactly na ndona kũhona niĩ ndi handũ ndonire horu tũkĩmũtiga tũgĩthiĩ. Rĩu niĩ rũcinĩ tondũ naigua ndokaga tene rĩ ngĩtigĩra my daughter tondũ we agĩũka thaa 7 ngĩmwĩra Wambũ ũgũka na thuti ĩno ĩrĩa baba wanyu aratwĩtagia reke niĩ thiĩ na iria na nĩndĩrarugaga irio ngathĩa nĩguo ahote kũmeria. Koguo reke niĩ thiĩ na ici ndigathiĩ ngĩhakanagia nguo we ũke na nguo ĩrĩkũ. Niĩ ngĩgĩthiĩ mwana wakwa nĩ agĩcokire gũgĩũka no niĩ ndambire gũkinya ndathi kũingĩra Kenyatta rĩ security makĩnjĩra ndũkũingĩra. Ngĩmũria kwa nini si ninaingiaga akĩnjĩra hena maũndũ marekĩka ndũkũingĩra. Ngĩmwĩra aca egũkĩnyua kĩna no nginya anyue iria makĩnjĩra aca nĩ ekũheo rĩa kũu. Rĩu nĩ ũndũ wa gũthi mũno nginya ma security nĩ mamenyete. Koguo nĩ mamenya mũthuri nĩ ahurũkire na eherio na atwarwo mocarĩ no matirenda nyingĩre thaa ici. Ngwĩciria twatigana ũtukũ ũcio na no igua tondũ arakua nĩ atumagaria niko sonderaga ndagĩtarĩ mũkũnjĩrora mũmwĩkĩte kai
Riu nie ndagirio ri ndaigua ni ekunywa ria kuria ri koguo nie ndiatindanire ngigicoka haria thi ngikara kuri andu aria maikaraga riake akinyia thaa cia kuingira thibitari ri ndonie nginya lift ni guthi kahora reke thi na maguru gutengera stairs ri ni gutengera ndakinya ri ndaingira wodi ri gitanda giake gitire ho ndari gitanda nginya ye ndari ho gitanda gitire ho ndenda gukwira nie ndamakire kiuria murwaru wahage muria tiriri ngurie kai Njorogeko akija no amenya he maundu mangi ngai kimuria ta igonga uria raiga riu ngianjia kumaka ngai ki ndanarikia onake ni ona ngade kwendaga kunjira uguo no niona ni ngumaka anjirie Njorogeri atwarirwo theater kimuria gwika atia akarutwo ki agekwo atia mahetwo rutha ciuria niu ndiroria murwaru ngiona riu eke ndigane nake ngithi haria desk-ini no menye nginyire ndi iki koguo cenge matire marakinya ngiuria ndagitari ni ni mutumia wa Njorogei na ndathi haria ndamwaga hindi o nyinainire makire riu niguo ni nderwe theater riu ngiuria ati mathire kumuthinja ki ni ndirakiguire mahuri matikire ho kana mathi gukimwikira ma plastic ndiramenya no riria manyonire ri ndoni ona matiraraniria communication ya maitho tanta muria mareka noguo kimenya ka kurathiete riu ngiciria mareyuria atiriri no maheire rutha rwa guthie kumutwara thibitari na tutinoria mutumia wake riu haya makona ni kesi kimosimu niambie ako wapi riu mararora noguo umwe akinyita guo kwa kindu arakarumu ngikario hau thi nake agikara hau akijira wewe ndiye bibi ya Sami Njoroge ngimwira agioka akioya thimu oya thimu akija nataka unipe namba moja ya mtu wa familia ngimuria akufanya nini si ni mimi mimi ni bibi yake mnataka mtu wa familia nini akioya thimu akiuma he mudagitari riu oka waikara haha uyu ndari aranjira undu no kundora riu uyu oya na thimu ri ena haha nja dirisha-ini nona riu twi thumu-ini riu arorete tarathi counter-ini ndiramuigua iria hinyire thimu guo ni ria pastor wakwa akimuhurira ni ndi uria igire akiuga late ndaiguire kiugo late ayake tunyitirire hanini tucokererie yes mirore nitacokereria ke twambe tukunde mai kinda ritari kurae twacoka umereria nyokorekia rugendo umereria nyokohotana utigaire ohanini gokie weyamere maunone umereria nyokorekia rugendo umereria nyokohotana utigaire ohanini gokie mwiroreri ni twacokereria tabarira ni umereria show na tugaga na tutigatiga kuga ni ngatho ni undu wa wetitikirite gusubscribe guku kwa channel ya umereria show inyu muciaga ngano citu inyu mutwiragira nginya tukarikia ni ngatho nyingi iyo ni support nene mukoragwo mutuhete koguo endelea gwika uguo ngikondo subscribe ite kindly ugacoka kahiti the notification bell nigetha indi ciothe twekira video urekoragwo number 1 kumenya ati netuoka magwa rwano rwitu hihi guguthi atia ketuigwe late niguo ndaigua kiugo late yes tondu ni ndaigua late ri ndagitari uyu twi nake ri niguo cio ni mana thimu ndaigire mbu ndio hinya cio imire ku ndaigire mbu itahana mbu thutha hau ndiacokire kuigua ringi ni ndagwa riu ngucia ndagitari ni moyana ni ndanjia kuhudumirwo riu haria ndokireire ri ndakorire mami ngikora baba na andu a kanitha amwe aria magiukaga kumuona hatiari hahuthu yani we waigua late wecirire okay ndire ndiramuona na ndi guku kugo ni late na riu kire giatuma ona umakeri ndagioya thimu yakwa hurire mundu ungi akimwira he mundu ungi late koguo ni yakwa araheana message nayo uhoro wakwa koguo ta mundu ri ni wacanuka wamenya haha hari undu thire na mbere na ninge mwiri ri ni irerana muthuri uyu nona haria ndorire ria mbere ndahika uguo ndaikara gwitu wiki igiri ndacoka nie ndire ndora ringi turaikanie nake for 24 years kwa rugano rukiandikwo theology yake ri niyo yatumire menye ngai miaka 20 orire hindi rio ya hikini ndiorire ringi orire rimwe na ria kuigana rekereheria maya mangi mothe koguo tuikara nake 24 years ha ni ndahe rugano ha ni oka riu uhoro ati ni ahuruka ni ndagwa
ngĩũkĩra ndakora rĩu arĩa megũkĩte ningĩ ndaigua ningĩ ndarora ngamoria baba mami ũguo nĩma ningĩ ngaiga mbu ĩngĩ nĩmokire rĩu Ngai ĩni nginya arata nginya andũ a kanitha niĩ ndaigire mbu ĩtarĩ mũico na ũndũ ũcio warĩ mũritũ harĩ niĩ nĩ wanditũhĩire mũno mũthenya ũcio na nĩ gwagĩthire ũrĩa gwagĩthire ngĩgĩthondekwo na niĩ rĩu nĩ ndakĩhana nĩ niĩ mũrwaru na andũ makĩbangana ngĩgĩrwo na ngari ngĩkĩinũkio mũciĩ kuma hau nĩ twanjirie ũhoro wa macakaya na tũgĩgĩthikana o wega tũgĩthiĩ mwena wa Solai nĩkuo twamũthikire na andũ ao mũthenya wa kũmũgĩra nĩguo tũmũinũkie ta rũciũ andũ ao nĩ mokire na arata a itũra rĩu na ngacokia ngatho tondũ nĩ matũnyitĩrĩire wega hatiarĩ hahũthũ harĩ haritũ ndoragia Ngai atĩrĩ onokorwo no nginya angĩkuire rĩ kana no ũmũthĩ no nginya kũngĩkuire mũthuri rĩ na kũu bara angĩoire ĩno nĩ ndungata anahoera andũ makahona atũire ahunjagia aregire kuoya ngũrũki acio mena kũu bara nĩkĩ aregire kuoya yani ũkeyũria ũkabanga Ngai we tiga kũbange we ũkamũbanga no ũkariganĩrwo atĩrĩ nginya ngũrũki acio menene na tio mendete makoro marĩa ngũrũki na nĩ a Ngai othe nĩwona no rĩu nĩ mathabu marĩa we ũkaga kwĩĩkĩra baadaye tondũ wakĩruo na kĩronda kĩrĩa wekĩrwo Ngai ndonona ciana ici ndamenya sister yake nĩ ciana ici no ũrarora ciana ici ciamwĩtaga guka no nĩ ũndũ wa makora ciana ciakwa ikĩmwĩta baba rĩ na mami rĩ koguo nacio ikĩanjia gũtwĩta baba na mami ona ũmũthĩ ũyũ koguo ndũngĩmakũrana so thabarĩ yakwa ya mũtũrĩre mũritũ yanjĩrĩria hau kumbe mũthuri nĩ watũmaga ndirĩtĩkĩrĩke kwao kumbe nĩwe na niĩ ndathiĩ kũu twakoragwo kĩmwe ndirĩ ndainũka moko matheri kũngĩakinyire Dithemba mũthuri wakwa no nginya angĩanjire tũrathiĩ Naikuru twĩ mbeca kana tũtarĩ ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ twathiaga mbeca igathira mũrũ wa nyina agatwĩra nĩkĩĩ twethe magatwethera kana tũgakomba tũgathiĩ tũcoke tũrĩhe nĩ ũndũ wa wendo wa kũigua no nginya ikaranie na andũ ao ona rĩmwe ndĩyũragia atĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩũkaga mũndũ wanyu arĩkia kwehera mũkona ũcio watigwo atarĩ mũndũ rĩ niĩ njũragia nĩkĩo kiumaga kũ no harĩ kiugo kĩa Ngai kĩndeithagia mũno Ngai ũyũ ndagatũtiganĩria atwĩraga atũĩ na marĩtwa maitũ na angĩko amenyire nginya ndĩ nda ya mami witũ rĩ koguo ona mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ aũĩ nenda gũkwĩra hau niho andũ manjirie gũgũtenga no mũthenya wa mathiko nĩ makũnyitĩrĩra wega mũno mũno nama nginya ciana ciao nginya nĩ kwarĩ kwega piyo andũ marĩ hamwe ona gũtuĩka rĩu nĩ ũhoro wa mathiko rĩ ona atarĩ mũthike nĩ ndagũire ndacokire kwĩigua maũndũ mothe marĩkĩte wona rĩu koguo niĩ ona ndionire kaburi ndacokaga kũinũka ndainũka mũciĩ Naikuru na ndoka Nairobi rĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩguo ndacokire na arata na andũ a kanitha amwe aca ndiahotire ndigwĩciria niĩ tĩri-inĩ ndaikĩrie ndigwĩciria rĩu koguo ndacokire gũcoka baadaye na ciana ciakwa tũgĩgĩthiĩ mũciĩ na tũgĩkĩonaniha na tũkĩgĩa kamũcemanio na andũ ao no tũrĩ o hau rĩ harĩ maũndũ mekwario mũndũ mũgĩ ũkanyita kiugo kĩu gaiga kaĩ gũkũ kwĩna ũru na niĩ ndiroĩ kwĩna ũru na ndũtindane ũkainũka rĩu twarĩkia kũinũka rĩ tũtiathire ihinda rĩa mwaka ciana ici tuoire 5 rĩ kamwe rĩ rwara kua arwara twamũtwara thibitarĩ kũu Joska magĩtũhe ribaro tũgĩtwara hĩndĩ nĩ ciana ciakwa ndiarĩ mũciĩ ndarĩ handũ kĩbarũa makĩhũrĩra makĩnjĩra mami Mose hasikii vizuri anaumwa na kichwa na anatapika na macho iko red ngĩmera mũtware thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ kamũira njoke o hĩndĩ ona wĩra ũcio ndiaũrutire ngĩcoka ngĩkora me thibitarĩ na nĩ maheo ribaro koguo tũgĩthiĩ tũkĩmoya tũkĩmũteng'era Mama Lucy ndathi Mama Lucy rĩ twathire tuoyetwo ihenya tũgĩkĩrwo test kila kĩndũ ngĩheo gĩtanda na ngĩkoma na mwana wakwa nĩ ndakomire nake kĩndũ ciarĩ kĩndũ thikũ 4 hau ũguo kumbe thimwo neke nĩ meningitis ona heo ndawa rĩ ndahotaga kũmeria tondũ nĩ ta ng'ang'atharĩte na nĩ mageririe ũrĩa wothe mangĩhota mwana wakwa agĩcoka akĩhurũka ndakomire nake arĩ na mĩaka 13 na arĩ class 7 nĩ mwana mũgima ũndũ wandurire nginya ngĩũragia Ngai nĩ ngũmahia ngĩona atĩrĩrĩ ta gũtarĩ nginya Ngai matigana na mũthuri waku ta ihinda rĩigana ona rĩtiathire ta mwaka ngwĩciria no korwo rĩathire ihinda inene no mwaka na ti ta mwaka nĩ hau gatagatĩ-inĩ tondũ akuire mũthuri wakwa twamũthikire mweri wa 7
nako gaka kangĩ twagathika next year mweri wena. Nona ti mĩeri mĩingĩ, koguo nĩ less than a year. Nĩ kĩndũ kĩandurire ũndũ niĩ ndonire rĩu gũtirĩ nginya Ngai, ona gũtirĩ atĩa, tondũ wa rĩrĩ Ngai kĩronda kĩrĩa ũnjĩkĩrire gĩtirĩ kĩrahona, gĩkĩ nĩ kĩngĩ wanjĩkĩra. No ngwĩre andũ a mũciĩ ngĩmahũrĩra thimũ magĩũka, tũgĩka macakaya na tũgĩthika kana Lang'ata, na nginya nĩ mokire arĩa mahotire gũka tondũ kwarĩ ona moritũ. Aha, my sister, hau nĩho thĩna ũkwanjĩrĩria. Kagũthikwo kũrĩa nĩ Kĩcũrai. Nĩ ũndũ wa ngarama na gũtiarĩ na mbia, andũ marĩ thĩ mũno, kwarĩ gũtiarĩ mbeca. Okay. Tũgĩgĩthika Lang'ata. Niĩ reke ngwĩre, haro yanjĩrĩria hau, tũtaikarĩte hanene, nĩ twarĩ na mũbango na mwana watarwarĩte gũthiĩ kuona my aunty ũikaraga Cũrai, ũkoragwo mũrwaru, ona ũmũthĩ arĩ oho. Koguo twĩna ma cousins rĩ, ngĩona angĩkorwo tũgũthiĩ Cũrai rĩ, reke hũre thimũ njuge nĩ ngũthiĩ mũciĩ, ngĩgeragĩra mũciĩ kwa mũthuri wakwa, ngĩhũra thimũ ngĩmera nĩ tũroka kũu rũciũ ĩ, nĩ ngagera hau tũngĩmũgeithagia, ngĩinũka ngĩthiaga kuona tata twĩna ma cousins. Ũrĩa ndahũrĩire handũ ahũrĩre rĩ, mũthenya gwake tũgĩthiĩ kuona tata rĩ, ndahũrirwo thimũ ndĩ ngari-inĩ na ma cousins ciakwa. Ndahũrirwo nĩ ka last born ka brother yake, akĩhũra akĩnjĩra mama mdogo ũhoro nĩ kwega, no tone ĩrĩa ahũrĩire nayo tone ngĩigua anga nĩ kũũru, no ngĩconoka kwĩna kaũndũ gekĩkĩte. Akĩnjĩra nderogwo nĩ baba atĩrĩrĩ, ndũkagerie gũkinya gwitũ, no korwo ndũkwenda kuona ũru ndũgakinye kuo, korwo ndũkwenda kũũragwo kũu ndũgakinye. Kũũragwo ĩ? Ngĩũria niĩ ngĩrigũka gwathiĩ atĩa, nĩkĩ gĩatũma njĩrwo ndigakinye kuo. No nĩ agweta atĩrĩrĩ, atĩ tondũ ndũkugĩte ũgĩũka rĩ, ndũkoige, ngĩrigwo ndũgakinye kuo. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ngũrie my sister, kwanyu rĩ, thaa ici ũngĩcire gũthiĩ kwanyu ithe twagũthiĩ rĩrĩa gũtarĩ thimũ andũ mekaga atĩa? Ĩndũ imagĩrĩrwo nĩ mũndũ wanyu, no nginya uge wathi kwanyu, nĩ kwanyu. No kwa mũrata no ũmenye kana arĩ kuo, tondũ gwaku gwitũ mũciĩ ona wakora gũtarĩ mũndũ rĩ, nĩ ũgũthambia indo, nĩ ũkũingĩra hau ũhagĩre gatheri, tondũ nĩ kwanyu, wĩna that freedom. Niĩ ndiakĩũĩ nĩ manjĩtie kũgĩa thĩinĩ wao na kĩũndũ. Akĩhũrĩra my daughter akĩmwĩra, Wambũi, ona wonyitanagĩra na mamu wanyu maũndũ marĩa ekaga, akĩmũria marĩkũ, na akĩmũrekondi, akĩmũria marĩkũ, akĩmwĩra ithuĩ mamu wanyu tiwe ũragaga andũ aitũ, ndũĩ mamu wanyu nĩ mũrogi, nĩwe ũragaga. Na tondũ araigua ũguo mũirĩtu ũyũ rĩ, arĩ Nairobi matiribũ maya mũthuri wakwa arwara, koguo nĩ twathiaga thibitarĩ na agoka tũkamuona onake. No rĩu haha nĩ ahũthĩrwo, he kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 mũhari wa 28 kĩraria atĩrĩrĩ, maithe maitũ aciari aitũ rĩ, marĩire tũciĩte ngambura ndũrũ ngagatu, no ciana rĩ nĩcio cigagatagĩrwo magego. Nĩ ũraimagine mamu wanyu akĩrĩa kĩndũ kĩgagatu, wende kũgagatĩrwo, we nĩwe ũragagatĩrwo. No gĩkaiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu rĩ, ciana rĩ nĩcio rĩu cigwe harĩa kĩanda kĩrarĩria ũhoro wa tũtikũrio kĩũria kĩrĩa, we mwana nĩwe ũkwenda, korwo nĩ ũkwenda kũgagatĩrwo rĩ, ũngĩgĩthoma wega nĩwe kũgagatĩrwo. Meaning mũciari nĩ agwatha wĩke ũndũ, tondũ aigire nĩ ithe wa mwĩra. Koguo ithe ena ũndũ arenda kuga, no we ndekwenda kũwaria through we, akagerera mwana. Mwana ũyũ ti mwana, tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩtie 18, ena kĩbandĩ, ena matua make ma kuga atĩrĩ, kũringana na ũrĩa njũĩ mama mdogo rĩ, ndingĩmũtua nĩ mũrogi kana nĩkĩ, nĩ nderwo athiĩ kũu nĩ ekũragwo. Koguo nĩ angĩatuire matua ma kuga atĩrĩrĩ, niĩ baba rĩ ndikũmwĩra. Arabu mũrogi ũmũrerete, mũrogi wamũire na akĩmũrera. Imagine mũrogi rĩu nĩguo ndaiga haha rĩ, angĩatuire matua. Rĩu nĩho ũrakora atĩrĩrĩ, ciana nĩ iragerera igakua maũndũ matarĩ mao, mehia ma aciari, o magetĩkĩra kũmakua. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Rĩu ndenda kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ena matua make magwĩtuĩra matua. Nĩoya thimũ ahũrĩra mwana wakwa amũria atĩrĩ, ona yo nyitanagĩra na mamu wanyu. Koguo rĩu haha nĩ ekĩra enmity between my cousins. Atĩ tondũ nake nĩ erwo mamu wanyu nĩ aroganaga, nĩwe ũragaga andũ aitũ. Mwana wakwa ndaririe, anjirie kũrĩra, akĩndũmĩra video ĩyo. Ndamĩthikĩria ningĩ reke ngwĩre kuma hau tondũ twathiaga Naikuru rĩ, ndathire ngĩrĩraga. Audio kairĩtu nĩko karekondire gakwa nĩ kajanja. Akĩndũmĩra. Ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno mũno. Nĩ twagĩthiĩ na tũgĩgĩcoka, haha nĩ werwo nĩwe ũraganĩte, nĩ watiganĩrio. Tũtigũthiĩ haraihu ĩ, ũmenye ta gĩkuũ kĩarĩ kĩhingũrĩre ĩ. Last year but one mami akĩrwara. Niĩ ndatigana nao na ndeto icio ndatũmĩire mũirĩtu ũyũ verse thĩinĩ wa Isaia, I think Isaia 1 mũhari wa 27.
yaragia horo wa atumia wa ndigwa kana Exodus 22 verse 22 irario uhoro ndukamuhinyiririe mutumia wa ndigwa ni tondu wa muhinyiriria ri nie ndi Jehova mutumia uyu ahoere nie ndi Jehova ni nguigua mahoya make na ni ngoya ruhiu rwakwa njuke nguraga we wi muthuri ndige mutumia waku wa ndigwa na ciana ciaku ndicitige cia ngoriai ni mwathani uraiga uria gututetera na ni kiugo kia Ngai riu ngoria atiriri angikorwo ndukwenda rana no na ni Ngai na ndaretie uhoro wake we worotaga mutumia wa ndigwa that is it wo mugia tondu we ndutigitwo na ndui ruo ruria rwake akwerekerie we imagine ni kiugo kia Ngai kiraiga uguo ruo ruru rukaga tondu ni njaritie na atumia ingi muno wa ndigwa ri aingi 99% maigaga maigirirwo nio moragiria athuri ao riu ngoregiete ndiramurega okay ni wamuraga benefits ni iriku kuma hindi yo niki ngiinite ni mathina na ruo ukandikwo kungi kwa nguruwe kurora nguruwe ukandikwo kungi mawira maritu tondu no nginya urere ciana ici no nginya irie na inyue ugatigwo wina ruo ruingi muno waririkana ciugo icio riu ona kaba ungerirwo we matie kuingiria mwana wakwa tondu nginya mwana riu nake ni anja kuona nyina uria mumene nuona moria mamiki na ni maramenya ruo ruria mamua waragerere guku mucie ciana ici no nginya irie na inyue ugacoka ukarigwo tiri ni wetwo murogi no igwa ni mahora thimu era mwana ona we wambu iragerera onawe uretikaniria na mamua nyuma undu maya areka hindi yo ri ciana cia muru wa nyina githe ndikiri na ciakwa na ciana iria ciatigirwo cia mujuku wao ri cia sister ciana ici ri baba waciaritwo ni sister wa muthuri wakwa koguo baba wa ciana ici ri eta muthuri wakwa mama no anyita ciana ici batie gwita muthuri wakwa guka no igwa ni ndatigirwo bado o murogi uyu ni watigirwo ciana iriku koro ni hari na actiriru ya kuonania ndi murogire mangiambire guthara ciana ici na macoke magwe ici cia murwa maito ciatigwo nacio ni tuguku ndigwo ndi wiki o hindi yo ria tene na kuma hindi yo ri mweri 27 July ri kiumia last week ri ni waraninie miaka 8 no anyita riu ndiguthii haraihu last year but ni miaka irwara ni ndamarekera ni tondu wa benefit ciakwa tondu watura na bitterness ukwanje kunywa dawa cia ma blood pressure wambie kwirwa ngane nako na ici ciana ni irakubatara so ngiona ni reke nyambe ndimarekere ona matahoete urekeri tigana hindi yo nona ha twathika muthuri wakwa after 5 months ri gukigwa na damu ya Solai dam ikiatukana igiuka igikua tiri mugunda wa muthuri wakwa niguo wa mbere kuma waima Solai dam waima Solai wa ikuruka ri hituka bara ino ya guthi na Lower Solai iyo ri uka kwamba kugutha mugunda witu koguo iguka gukua tiri wa mugunda wakwa ona muthuri wakwa ri ni athikuritie kiasi andu ao magioka makimuthika wega na arata age mate yake hau neiba kuri andu ahujia mariagira hindi ya mathiko ri gwakuire andu atatu mutumia na iretu akeri ona tha isikaburi ci hau gwakwa niguo tiri ni wathie ndenda gukwira andu a Red Cross na wendi mwega kanitha ndiwe ni rikuri igiuka thutha ucio ikiuga yakiri andu nyumba abere magiakirwo nyumba koguo mundu hindi twathite kuria atiriri tuna muthuri wakwa e muoyo tugwaka hato ni twaigwa maica manero feeling tamatonogia ni wega tugie na kanyumba itwoka ri tuone kuria tuguikara brother yake akimwira atiri to niwe mukuru thii mugunda ucio mutinanire gatagati moigwa mugwoka rugongo kana kianda kuria mukwenda bata mugunda hutie rami yothe ni twakigayanire na tukira mundu wa umwe tuitire mahiga tukira na tutigucagura mugunda haria mundu egwita mahiga niho tugwa no ri unfortunately tutiakire tondu mundu ni acokirie agikuo tweriria tuikirie mahiga uhoro wa gwakari ugithirira hau Solai no igwa nayo ni damu ni oka ni akua tiri ona haria hi agithikurio hanini ni athikuririo hau akienjerwo hangi kana no hau o hau ari ri mai mati akinyiririe ithanduku no gutoni ndenge kunginyoka ringi no amenya ni damu na ni cieri wanga itigacokio ho ni cieri kuria kirima iguru koguo cieri anga ndika ni ithatu kana ni inya ndiuri ciuka ikikua tiri uria na speed ona uritu ucio wa mai nigwa ni oragiria andu ingi muno damu iyo riu muthuri wakwa ri no igwa okay ni twarite kumuririe gwaka mundu wa ni twateaniria gwaka ni twatigana nakuo riu tiri wakuo ri kanitha igiuka ikiwa ni gwakira andu hado na makiwa tere mutumia wa brother yakwa akiri kuria rekei akiruka nyumba kamwe haha makeirwo mwena wao ogiagioka akiwa ni kumakira gwicia ndaigwe ni Red Cross na ngigwa kwina kanitha ga ya AIC ndiwe ni riku igioka igeka makeirwo nyumba cigana igiri ci mwena wao no mwena witu na tungithie tha ici matangikorwo hihi no mecirie gwakari nduri kindu
then thutha hau rĩ nĩ marĩhirwo ngĩigua nĩ marĩhwo 100,000 maya na ngacokeria Ngai ngatho tondũ andũ a Banita nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ makĩũragia kandathire kũ kumbe nĩ makĩmenyire no nĩ mamenyire nĩ kwaheanirwo mbeca nĩ manjĩrĩte na mbeca icio ona thumuni ndiaheirwo nĩ makĩrĩire na igua mwena wao na ti mũhutie wakwa nĩguo wahutirio na ndikĩrĩ na thĩna tondũ Ngai no agĩũkaga na agatũcerera no ta family rĩ mwaigua kaũndũ nĩ mabatiĩ magakorwo me hamwe mũkamenya mwĩ hamwe rĩu nĩguo kĩu nĩ gĩcanga kĩngĩ disaster ĩngĩgĩkĩka last year but one my mom rwara tũgĩkoma nake Kenyatta nini Kiambu ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩrĩ thutha wa gũkoma ihinda inini ndagĩtarĩ akiuga mũtumia ũyũ rĩ nĩ abatiĩ gũkorwo na mũndũ ũramũteithia tondũ nĩ arabatara gũteithio tondũ ndaraima ũrĩrĩ ngĩ sacrifice ngiuga tondũ nĩ mamũreke njikare nake ndaikarĩ na mami mĩeri ĩna ndamahũrĩire thimũ gũtirĩ wokire kũmuona mami witũ agĩcoka akĩu no sister yake rĩ nĩ andũmĩire kanyamũ mbeca mami ahurũka rĩ ngĩhũra thimũ mere nĩ gwakuo mami nĩ ahurũka gũtirĩ wokire nginya mathiko o rĩmwe ngira nĩwe wakuirwo nĩguo ũtengĩ gũtara arata ũkamacaria ngĩũria atĩrĩ ĩnyoka vi andũ aya mũkoragwo mũrĩ o hamwe rĩu nĩ twarĩkia kũmũthika gũtirĩ ona ũmwe wokire tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga kamĩtĩ nĩ moragia atĩrĩ kwĩ famĩlĩ yanyu kwĩ ũmwe wanyu a famĩlĩ ũkĩte aca ũgaconoka na ũtũraga wĩtanagia nao andũ a mwena wa mũthuri gũtirĩ wokire no sister yake nĩ andũmĩire kanyamũ karĩa twahotire gũgĩteithania mami witũ tũgĩkĩmũthika o rĩmwe ngĩenja kũmenya haha ndirĩ handũ njĩtanagio nao andũ aya nĩ marĩkanirie na niĩ na nĩ kumbe niĩ nyendaga gũkorwo twĩ hamwe nao no niĩ njuge atĩrĩrĩ korwo Ngai ahota gũteithia mũndũ no na mũndũ ũcio wakwĩrwo tiga kũjudge Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ ndũgatuĩke mũtuanĩri cira nawe ndũkanatuĩrwo koguo rĩ ũmenye kĩndũ kĩa mbere warĩkia kũhukumu ona wewe mũhukume nĩ watuĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ koguo handũ ha kũjudge rĩ tambai mũhorerie ngoro ĩno yambe hone mũcoke mume rĩu na ũma wanyu Wapuona ni pain after pain. Duo thutha niĩ ndĩrakwĩra ndĩrakiraga ũguo ngarĩra ngoria Mwathani kagũthiaga atĩa nĩguo ngũtungatire nĩguo Ngai ngwendire na mũthuri ũyũ nĩguo akwendete ũgacoka ũkareka andũ aya maikare thĩ macire matiokire kũmuona mũrwaru kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere ndathiũrũka mathibitarĩ mĩaka ĩyo yothe matarĩ mona gũka ona ũmwe tiga mũirũtu ũcio wokaga mũirũtu ũcio twathiũrũkaga nake thibitarĩ ciothe agoka akamuona ũcio no aya angĩ gũtirĩ mũndũ wamuonire thibitarĩ no sister yake nĩ okire rĩmwe mũciĩ na akĩmuona na akĩmaka ona condition ya brother yake thutha ũcio kono nĩ mokaga rĩ tũgathiĩ gathabarĩ gaka nao rĩ ona ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ kĩrĩa mũrũ wa nyina arwarĩte rĩ mangĩarĩ hau na maiyũkie na metĩkĩre no rĩu mandigire thabarĩ ndĩ wiki no makĩmenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ niĩ ndakĩmũraga rĩ tondũ matiamenyire thabarĩ rĩ mathiĩ na mbere kũnyongerera kĩronda mwana ũyũ nĩ aroka nake mwana nĩ akua ona ũmũthĩ ũyũ matiũ mwana ũcio nĩkĩ kĩamũrĩire no nĩ niĩ ndamũrĩ gũtuatana nao mũthuri mwana ũyũ arwarire meningitis ngĩigua karũgano rĩ mwana ũyũ ndarĩ mũthece cindano na ndiamenyaga tondũ no tũngĩakĩmũtwarire thibitarĩ nĩangĩagĩthecirwo na rĩu mwana nĩ ahotagwo mwaga gwĩka immunization iria ciagĩrĩire so maũndũ mau nĩmo mathire ndiretereire mĩaka 8 yathira nginya ngoro yakwa ndaigua nĩ ta ĩkũripũka ndĩona rĩu kaba kwĩyaria tondũ ciana ici no irabatara nĩguo hote gũthonga na mbere niĩ ndĩmere atĩrĩrĩ kando na mĩgũnda kando na kĩrĩa Njoroge angĩkorwo angĩgaya kwao niĩ kĩndũ ingĩbatara mũno makĩria nĩ thayũ na wendo thayũ tondũ ciana ici nĩguo ndĩ nacio nĩ ithomete ta rĩu karĩa ndakuire kau ndongithagia thaa ici tũraria nawe grade 9 kĩmũndũ kĩnene kĩna afya by the way na ciana ici cia afya gũkĩra ciakwa tondũ Mwathani amarathimĩte nĩ andũ mena mwĩrĩ mwega so Ngai nĩ amekĩte wega no maragĩthoma no nĩ kĩndũ ingĩhoya mĩaka 8 rĩ ona thaa ici tũraria nawe rĩ acio nĩ tondũ nĩ moĩ ndĩ mũrogi rĩ gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ woka akamenya nyoka bina ciana ciake maikaraga kũ hawajui matiũ ciana na ndirenda ona mahe kĩndũ mark my word kiugo gĩakwa nĩ gĩkĩ ndirenda mahe kĩndũ ciana ici rĩ nĩcio nĩ mama nĩ irĩ baba nĩ irĩ tata nĩ irĩ brothers baba mkubwa na whatever ciana ici rĩu December yakinya rĩ tũtinũkaga twakĩrĩ tũtikanakinye kuo gwitũ nĩ korogoco niĩ ndereirwo korogoco tũtingĩthiĩ kuo koguo niĩ njikaraga na ciana ciakwa twĩranaga mũthenya wa mĩthenya Ngai no agatũhe gwitũ
twitanio nacio na ningenagira Ngai ni wendo wa magegania na kwihanda kwa Mwathani tondu na ciana ici icio ikoretwo inene ri ni ciumagaraga ugakora ingi mundu ni okana kamutu nuona ati tugateithania muturire kuriha nyumba riu ihoya riakwa inene ni atiriri umenye nie umuthi undi kuria ndi nyumba ya ngethi irehe thina ri ni undu wa goro kana ki ona ndiramba gukuria kiuria atiriri kahinda kau gothe koragwo gikate nigetha hothe ciana ni irathoma ni urariha nyumba ni muraria akuma hindi yo tari cukuru rio twari na ithambui iyo na muthuri wakwa twarutaga nake ri since then ri ni ndari muno kumicoka koguo ngiambia mawira ringi ni ukuhurira mundu nguo no then ngicoka Ngai agiteithia thiini wa kanitha ri kanitha twina andu ingi muno na ni kanitha njokerie Ngai ngatho Chris Korwai Bwana wabariki awatende mema marugamana na nie pio ni manjeragira ni mani encourage cukuru cia hingwo kwi mundu kwira rehe kana kamwe rehe kangi ungi uguo ugakora ni magayanwo ugakora ringi nyumba ore ciite muko mwina murigo ni mamoya thaici turaria nawe nyendagia thogithi kuria kwa baba wanyu ngucokie kwa baba kwa muthuri waku ri ni kwari na kindu kana hari handu agairwo ati ciana ici no cithie thank you muno he migunda kuria banitari ni kwagairwo migunda aria kwahanditwo makongo maingi pio koguo ni mutwandikitwo gutua ndahika uguo ni ndathire kukigeria kumarimira na gutua tikawira kahuthu ni gatugagira gatuma andu aingi mate maitho tondu rathi gutua gakwa ni athecwo na Ngai ni mwihoke kungiumira itari muthece thutha mundu ucio kurikia kunoga ni wira ucio ri aruti ake a wira ni amaheire migunda twaheirwo mundu eka 5 na tugicoka tukiheo 3/4 iria twang'ang'anaga nake akanja thi wandikwo ngamethi wandikwo ni ndikio kana ari kioneki-ini kana ari atia ni twathire ni athire niwe wandikirwo andaritwa-ini riake na kuria mugunda Solai kuria kwa Nyakinyua ni turi na mugunda wi hau noguo ni ndakirwo ndikanakinye kuo since then ithu tuikaragira Nairobi o guku riu tutire twathikuo na no tukigocaga Ngai mugunda wandikitwo wina title uria ni hindi title ira process o itire ciraimira ni ndinjiragwo ni maretwo mucamanio aria kamiti ya kou ikerwo ni kumira title D no kia twina kio twina certificate no na riu ona waimira okuma ritwa-ini ria Sami Njoroge ndokuma ritwa-ini riakwa okuma ritwa-ini riake no ona waima ritwa-ini riake ri no ngukigoca Ngai tondu ni tugukiona kana hi no tugakiurima tondu twakitutigana hikinya kuo ri bande giaku kina ritwa ria Njoroge ritina ritwa ria Njoroge na ni twanjitie process icio cia gucenjia no uria upuzaga mareke ngwire moyo wa mutumia we hau unapuza andika hiyo jina ya mzee wako usiwe kama mimi garura gibande garura ni ari kwa muthuri ucio waku na wewe na muthuri kana ni kionje kana ndarathi wira goca Ngai muthuri ucio ni security yaku athuri ni afata muno no ciana cikiri na ritwa ria Njoroge ciana ciothe ni kone wa boy Veronica wa boy Njoroge wote ni Njoroge na gutire dadi ungi moi ucio koguo ri andora hi ni ukuna ta mangi mugaruruka tondu mutigakinye guko kindu kia mbere ni kiu no kimenya uria mekaga as we are talking gwikata atia for example no mecirie gukungumania ni ha uhoro ucio uria mundu akinyiraga indo cia muthuri weri he mundu wandeithirie akinjira atiriri twenda guguteithia ukinyira indo cia muthuri waku ni undu wa ciana tondu ciana ici ciakura no ikenda handu na riu ri twethere oya na ki ukorwo wihariirie ngikira ngiuria atiri Nyox ni mbeca cia lawyer atwonire wa mbere lawyer uria twonire wa mbere aturihitie kindu 100 something to do with that ngiuria atiri ni nyoka biginya 10,000 internet ndiri ona ithano nduri ici ciana ri nyumba ni urariha ni iguthoma ni ikuria ndanje gutengerania na indo ri reke nyambe ndengerania na ciana nicio cia bata muno ciambe inari ithome nari irie nari tikana ingatuma nyumba maya mene turore kana riri ciehanda ri no tukinyira indo nao nuona so far ndire kindu ndakinyira no ende uteithie hi maloya guku kwina maloya me guku tondu the earlier the better we okoronaga ciana no korwo ciero ni cio mugunda ucio nicio cine thitwa ri ndiri well and good ni ona good magikaigwa ni magaka ku magikaigwa ona ni mendete kuku muno kwa sababu Solai mendete muno ni manjiraga mam kuria no tuthi twakenga mera inyue muri mutikana na haria nyukwerio ndakanakinye gucio na inyu muri oho tondu korwo andu aya matiani na uru undu ucio matiamanishaga ri umuthi ni mangihuraga thimu umuthi ni mangiuka makona ciana ciao no irakura na ni mangiri matwira atiriri ona ko ni twamurie mutikana kinya haria ri ni ngoma watuingiriire
nĩ twahoya mũhera kai mũthi na mbere na harĩa no ha Njoro na ciana ciake. Exactly. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu niĩ ndĩ ndona, ona matirĩ manjĩra ũkatũikare haha. No we mwene rĩ ndũrĩ wecokia kũuge atĩ na niĩ nĩ njũĩ mami ndĩna ciana harĩa ha Njoroge rĩ na nĩ ũrĩ wecokia kũgeria kwaria hi makarega. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ wiki ciana ciakwa ti nene, hĩndĩ itirarĩ nene, rĩu nĩ hĩndĩ ikĩnenehete ikĩrĩkagia form 4. Ndigĩtie ciana igĩrĩ cukuru actually primary iria ndatigĩirwo nĩ Njoroge. Ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ, wakwa last born nĩ hĩndĩ ya 8, gaka kangĩ nako kau tũu tũngĩ nako ke 9. Ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ wiki rĩ no nemwo nĩ gũthiĩ kũma face, tondũ mũthuri ũyũ nĩ brother yake nĩ ũmwe, ena mũtumia na ena ciana cia anake na ciana cia airĩtu, koguo nĩ aingĩ kũngĩra. No thĩinĩ wa Biblia tũkĩrora rĩ, niĩ ndĩna wĩingĩ tondũ ndĩna njeci ya Mwathani. No he andũ ũrora ũkoiga atĩrĩrĩ, no ũthiĩ wero ndũkanakinye kuo nĩ ũkũragwo, nĩ ũkũragwo ndũkwenda kuona ũru. Ũkoria atĩrĩrĩ, wona ũru rĩ, ciana ici nĩ ciatigwo ningĩ cia ngũriai, cia ndigwa. Ngĩra mathabu niĩ ngwenda thayũ na ngĩamua gũikara kando. Although last year mweri wa 11 rĩ, mĩgũnda ĩno nĩ twetĩtwo tũkandĩke rĩngĩ ĩno twandĩkithirio, na nĩ ndathire ngĩthiĩ na ngĩandĩkithio rĩngĩ o rĩtwa-inĩ rĩa Njoroge, tondũ ndingĩkĩandĩkithia rĩakwa no nginya ngona succession ĩrĩa itarĩ. Koguo ngĩandĩkithia rĩa Njoroge, ngiuga atĩrĩrĩ somehow ndingĩenda kũrekereria, no ndĩũcenjithie, no ndĩũbuatĩrĩrie nĩguo at least ona waimĩra rĩ, maũkanyingwo nĩ tha cia Ngai maige ciana cia Njoroge nĩ cigaikare kuo ĩ, o ũrĩa gũgakĩhana ĩ. Nĩ ndathire na ngĩkĩmona twĩna o raini-inĩ, nĩ nderitwo nĩ ndaprĩtwo nĩ andũ ũrĩa gũkĩhana. No twarĩkia rĩ, ndathire kwa mũtumia mũrata wakwa ngĩrara kuo, kuma tene twendanie nake tene ngĩrara kuo, tũkĩroka tũgĩthiĩ, tũkĩinũka akĩnjĩra atĩ na nĩ tũgũthiĩ mũciĩ kwanyu tũkageithania. Ngĩmwĩra why not, twende. Tũgĩthiĩ tondũ no hau matũũra mau twagĩthiĩte kwandĩkithia. Twathiĩ rĩ, twakorire ciana, tũtiakorire the brother to my husband na mũtumia wake tũtiamakorire, tũgĩkĩmageithia. No nĩ ũrĩa ndonire rĩ, nĩ ũkũrora ngoro ĩna rũmena, ndionire kaũru, thima no korwo nĩ niĩ ndĩkĩrĩ na wega mũingĩ ngĩaga kuona ũru ũcio ĩ. But all in all ndiakĩmatuĩrĩire na ngĩgĩcoka ngĩkĩinũka. No thutha ũcio no rĩa mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, the brother atĩ mũtumia your brother ima gũkũ mahũrĩre thimũ, nĩ twerwo uma gũkũ ĩ, anga kĩ, ndirĩ ndonaga thimũ, ndirĩ nderwo. Koguo niĩ ndiũĩ kana ndekire ũru kũringana na sheria iria ndakĩhetwo mawatho ndikanakinye kuo, ndiũĩ, tondũ ndirĩ ndona ũrĩa matirĩ macokia kuga nĩ wega kana nĩ ũru ndagĩkire. No niĩ ndĩkĩrĩ oho. Ndoiga atĩ maringwo nĩ tha, bara angĩkorwo hihi mũgũnda ũcio ngĩciria warĩ wa Njoroge. Warĩ wake, nĩ wa Njoroge. The children have the right. They have. So they have the right. Kĩrĩa niĩ ndĩreterera nĩ nyone waima na rĩtwa rĩa Njoroge. Kana we nĩ wakinyire handũ kiuga ha ũrĩa gũgathiĩ. Okay, niĩ ti kuga ndaigire ha ũrĩa gũgathiĩ, ndambire gwetha thayũ wakwa niĩ mwenyewe. Nyambe ndĩĩtĩkĩre nĩ ndaregwo kwao, na ndĩĩtĩkĩre ndĩna ciana, na kĩndũ kĩa mbere kĩu kĩa Ngai kiuga atĩ wa Philippians 4 wa Filipo na Gĩkũyũ wa Filipo 4 mũhari wa 4, Philippians 4 verse 4 inasema atĩ gĩagai na gĩkeno hĩndĩ ciothe, rejoice in the Lord always, ũkenage hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani. Rĩu niĩ ndethire ngoro ĩyo ngĩra Ngai nĩ ndĩenda gĩkeno gĩaku, thayũ waku, ũtonga waku, ti atĩ nĩ kuga ndaigire nĩ ndatigana nacio. Ndambire gwetha gĩkeno gĩakwa, nyambe hone, njoke nginya ikinya rĩa kũrera ciana, ũrĩa tũngĩkona atĩrĩrĩ, thaa ici wona marĩkia kũrũgama wega rĩ, twĩcirie no tũkinyire mũgũnda ũrĩa well and good. Tondũ gũtirĩ kũndũ kĩngĩ ndĩmonetie, ndimerĩte nĩ hikĩte ũkai haha, ndimerĩte nĩ ngũhika, ni purpose yakwa na message. No hike ni ngiuga. Kũhika ndirĩ na thĩna na kuo. Kũhika kwa kũhika nĩkĩ? Ndini harĩa ndĩ ciana. Kwa kũhika nĩkĩ? Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. No igua njecire thutha wakwa, onokorwo nĩ ragimara ĩgĩthiaga rĩ, of course rĩrĩa ngagĩa na hakwa njake njikare hakwa rĩ, othe magokaga gwakwa. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩenda atĩrĩrĩ, kũhika ndirĩ na thĩna na kuo, reke ndĩmwĩre, no tukahũrĩra ũkĩnjĩra tũhikanie ti thaa ici. Don't try. Rĩu ngwendaga haha tũthererwo atĩrĩrĩ, kana nĩwĩciragia ũngĩenda gũkinyĩra that inheritance nĩwona nĩmegũkũhotereria.
Okay. No ndirakinyira hu nigetha Ni weka muno, ni weka wega muno. Menya atiriri murugamo waku kana hi eko ni roya wagitiri na nikio nguria ha hena lawyers. Ni hangiko hena mundu ungioka Eko wi wikire. Ndi wiki tondu riu mwena uria ari ndi na mundu ungi ni support ko njira atiri ona ko ni ga ndugakiagire mu miaka wenana. That is it. Ndikagire muno ndimatigire. Miaka wenana ri ngai ni akane mugundo some other things. Miaka wenana ri to ni mithiru ri ni mangeigire atiriri uka mangiana gwita mangiana njita. That is the word. Mangiana njita uka tuikare haha tumenye ciana ici kuria guciroria ugo ni monanite atiriri haha ri matirakwenda ona matingenyenda ona ciana haha itika ona tiri handu irokira na nikio njugaga atiriri mareke ngwire my sister kaba Ngai angitumanaga akareka mundu uyu akua ri ndagakue muno agokira akariuka 2 years and even 2 years ni haraihu aia tondu andu ni magithia nginya Saudia kana kugwetha wira ukasiumwa thire wira after 1 year ni agokira okay wonoka ri akore one Ngai oguo niguo twendaine niguo mwanyonagia twi rumwe guokire atia mugite ciana ciakwa guokire atia nginya mutumia wakwa gutire mundu wi kuria ri thaa icio no ngimera atiriri thii kwe mutumia wa Njoroge mugacire ni gathimu uikaraga ha mwena uriku atiwe ni rwaina ko gathondeka ningi agakua ona ndagakue riu oke kia biu acoke okete amenyete tiriri aha kumbe ngoragwo ndi iki na ciana mundu reke ngwire ona thaa icio uhikite niwe na muthuri waku family wengi tariu ni kiria makaga nona tariu kone ndakure na Ngai ndukanareke ngwireke ciana ici ndicirerange tariu kone ndahurukire Njoroge atigwo mami itu ni mangiamu embrace na mamuonie ciana ici tukurera hamwe tondu ni ndaigua muthuri weingatitwo no atumia aria manaingatwo ndirakwira aria mararira na kouja aria maraga gwa gukoma na ira hari ni matigeirwo indo aria thaa ici ni njuga ona kaba manginjitaga Dithemba yakinya no ko tutine na kindu giakora tukathi tukahagira githeri na ciana ciakwa tukaikara hau tukaria tukanyua tugacoka tugakena tukainuka kana tugaikara okuo na mangianjerie tia uikara Nairobi tondu maica ma Nairobi ndungiota wiwi ukatuikare haha hakuna kitu kama hiyo riu nona hena uritu no ngakigoca Ngai indo ici nie tari mugundo ucio ngiuka utuike ni wakwa na family ciakwa nie njetaire umire niguo uria ukagunike niguo no muno indo cia ciana ciakwa no nyende imacokerere no nyende muno riu nie hakwa ni uria ingienda kuga bario ni ndimendete muno na ni ndimahoyagira tondu hari undu umwe ndikitie kumenya kiugo kia Ngai kiriga thiini wa Macakaya 5 muhari wa 7 kirari kigate aciari itu mehirie na matiriho no ithu ni tukuite ruo rwao their punishment ni turukuite rigo gatiriri twakua iherithia ria aciari ari ithu ni tugutura tuheraga no tondu tutikurienda ri ni kaba twirire tuke kuri mwathani tuhere na maruo maria turugame turi ithuĩ uria aciari mehirie tutige gukoragwo na aciari angĩkorwo marĩ ho rĩ nĩ metikire guikara thaa ici twĩho twaranirie turekanire tuthie na mbere kĩrĩa gĩgĩa ciana gĩcokere na angĩkorwo wĩ hau we ũngĩhota kũrũgama na ithuĩ tuhote kũhota gũkinyĩra indo ici citũ ni no ngoce Ngai mũgũnda ũcio wacũra icio twerirwo tutikanagĩkinye na ngagĩkĩmaka tondu nĩ makĩoĩ ndahikire kuo ciana nĩ ciao na makĩoĩ tutigakinye kuo tũgũtwara Nairobi tũthĩnĩkagĩra kuo na ira hari Njoroge ni atigire handu tungiaka koguo no ngenere Ngai tungikorwo twinaho na tungicokerio no ngoce mwathani Ngai wa mwe wa murathime na nĩ ruo runene muno ukorwo mundu agithinika nena handu angita kwao mucii thank you ugire ukoria tugika atia ngoragwo ngiraga thogithi kuria Kamukunji nicio thia ngiururagia na ndona handu ha kwarangara na ciana ikona gya kura na gya kunyua na kahumbariri na ndaikwira tariu kanitha ri kuhonoka ni kwega muno kanitha ni rugamaga na ithuĩ wahota gukora riu biacara ta yo ri ni uthiaga ukendia to muthi ukona ringi wendia 300 gutiuma mutu koguo no nginya ugura mutu na nyeni ugikinya ri rucio ningi ugekataguo tondu na kiendia nyingi ukora ka biacara ni gathi gagithia thi ri ringi ugakora ndu ri kindu no kuri andu marugamaga na kuri andu me hau marugamana na nie andu a Chris Korwai ndamurutira ngofia pamoja na wa pastor Bwana wabariki sana kwa kuwa ngome letu mutugamite na ithuĩ Ngai witũ amwike wega aromurathima thank you muno Lea ona tutirikiririe bio ni ngwenda parting shot yaku ukiariria hihi mundu uri uthinikanagia mutumia wa ndigwa na ciana we uthinikanagia atumia a ndigwa to ni makwirwo na ciana magatura tauni mahangaikaga nikio urakora kwina cukura ingi ugakora atumia mahana uguo
marĩ kĩndũ kĩmene tondũ nĩ mwaregire nĩ indo ciao. Ngwenda gũkwĩra ũthome kiugo kĩu kĩ thĩinĩ wa Exodus na Gĩkũyũ gĩtagwo thama 22 mũhari wa 22 na wa mĩthoma na tondũ Ngai witũ ndaragia maheni nĩ ekaga ũndũ na akahingia. Rekia kĩu ũnyitĩrĩire gĩtarĩ gĩaku no mete. Actually ona he mũndũ ũranjĩrire he mũrũ wa nyina wakuire mũtumia akĩingatwo. Athoma kiugo kĩu aikarire agĩũka akiuga aca mũtumia ndegũhĩrĩka rĩngĩ tondũ maigĩte nĩwe wamũragĩte. Akiuga angĩkorwo nĩwe wamũragire reke magacukumana na Ngai wake. Rekei tũmũcokie kĩoĩ kĩrana ĩno ndĩkanatũkinyĩre. No ndũkĩrĩ bani we waga kũnyitwo nĩyo thaa ici ĩkinyĩraga nginya rũciaro rwaku rwa kaigana wa kana. Rekei twehere kĩrumi kĩa Ngai tũingĩre kũrĩ kũrathimwo kwa awa na twarathimwo nĩ Ngai, Ngai witũ nĩegũtwĩka wega. Nĩ ngenete mũno rĩrĩa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũcia rũgano rũu. He mũndũ omĩrĩria harĩa. He mũndũ ũtete mwĩhoko, he mũndũ mũthinĩkania ona ndoĩ ekwĩgarũrĩre kũ. No he ũndũ ũmwe njugaga wa thĩ ĩno ũrĩkagĩrio ĩno nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata ngĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ gwĩtigĩra Ngai. Wĩtigĩrĩte Ngai he maũndũ ũtangĩka. Tondũ Ngai witũ ndoyaga mahaki. Koguo tũikare twĩmenyereire. Rĩrĩa wĩna namba kana nĩ kũngĩenda andũ makuone. Ndĩna namba no mbere ya kuga namba ngwenda kuga he kiugo thĩinĩ wa Ezekiel 11 mũhari wa 1 kiugaga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa gĩti-inĩ rĩ kwĩna athuri 25 maikarĩte makĩbanga maũru. Rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ no kona gwitũ kũrĩ andũ maikarire thĩ makĩbanga maũru. No ngwenda kũmwĩra mũngĩũka mwena wa Mwathani nĩ egwĩka wega na nĩ ekũmũbuta marĩtwa-inĩ marĩa ma maũru amwĩkĩre marĩtwa-inĩ ma mawega. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩrĩ atĩ ciĩko citũ nĩ igatuma thutha ciĩ njega kana ciĩ njũru. Ũguo ũrehĩkĩra hinya ũkiuga nĩ wega mũndũ kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ. Mwena wa Mwathani nĩguo mwega na woka mwena wa Mwathani kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku nĩ ũgũkĩribariba na ũkĩrekie na ũreke gĩkore ene. Namba yakwa nĩ 0720 30 3210. No gĩcokere 0720 30 3210. Na hau niho twakinya muthia wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ya Ũmĩrĩria Show. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũtikĩonane video-inĩ ĩngĩ. We are out. Baraka.